Mundu ucio nake ni ari andu ao ena mutumia na ciana ena andu ao nake mundu ucio ni aneo gitio una ko mutira mutambo ta mutongoria andu a thirikari ya makanira mikora iri ngiri aria mira ukiria mira ukiguruka Jumu muguruki no ngiaria mitugo yo rarithie gutire murimi ona mwe complain ndakaiga ng'ombe yake ndirathuria kana ng'ombe yake ndirathuria ngethecwo njanjo nditagwo Isaac Mugai na niki ni kijana msafi na ni chairman wa Nugema Young Leaders Movement ndoka haha ndi mundu murakaru muno kenete ni tondu wa video iria ciothe ndonire cigithii ng'enda-ini cia mundu uria wetagwo Makarina Mutembei na Makarina ni turakaritie muno na ndoka haha gukwareria ndi mundu utari mukenu gutiri hindi kungituika Rigathi wa Gachagua ararumwo ni mundu wothe mwiyenderi guku bururi wa Kenya na ni ndenda njirwo haha andu aitu angikorwo githi Rigathi wa Gachagua he mundu atunyite mutumia ni twirwo thaa ici mwaka utanaruga tukimwira acokie mutumia we naiko he mundu atunyite muka tondu gutingituika atiriri andu aitu arume othe Kenya e thirikari-ini ri Rigathi araturite rumagwo ni William Ruto aratura rumagwo ni Farouk Kibet arumwo ni nande ciothe kuria arumwo ni Kimani Ichung'wa gutire ciugo atetetwo kuria nginya akira gwathie gakue arikia kurumwo ni maseneta na ma MP riu ararumwo nginya ni cionje nginya mundu tangihota guthii na maguru mundu utangirugama araikara thi handu atangihota kwiyukiria nginya mundu ta ucio ni mundu wa gukira ageta Rigathi wa Gachagua ati gunia ya waru gunia mbuthu Makarina ni urahiteirie andu akirima muno gutiri hindi ungirwa mutongoria wao mutongoria uthuritwo na kura milioni 7.2 Rigathi wa Gachagua mutihanene nake Rigathi wa Gachagua tikionje Rigathi wa Gachagua ni mutongoria ucaguritwo ni andu milioni 7.2 mokirite na magithio kumuthura mutongoria wao ni tondu wa kwaragiria kihoto kiao ona angikorwo Makarina ni uritwo mbia ni thirikari ni tu wi thirikari-ini ni nyumwe na micigari nyumwe na mbia no ndungituma kiana tubesa na thirikari twayate kwaria ya mundu ucio muraingatire thirikari-ini Akenya matinogetio niwe andu ama mucaguri matinogetio niwe mundu ucio ni arabatara umune gitio giake na nikio ndoka ha ukwira atiri Makarina ni ndita chairman wa Nugema ndakune mathaa 24 umire kamera-ini wire andu akirima ni sorry wire andu bururi uyu ni sorry ni tondu wa wewe mundu kionje uraimira haha ni tondu wa tubia turi aria thirikari-ini ugetia andu a media nyumba cia mohoro ugeta Rigathi wa Gachagua gunia ya waru ati mbuthu ugacoka ukauga ati ndena hakiri ugacoka ukauga ati arariria githaka-ini ugacoka ukauga ati ni mundu urati andu maundu maria mothe uraririe maundu ma giconoko maundu ma maheni maundu ma kwagira Rigathi wa Gachagua gitio Makarina ndakune mathaa 24 warega kumira kamera-ini uherere andu akirima nie na andu akwa atongoria a Nugema kuma bururi wa Mugikuyu tuguka nginya gwaku na tutigutambura kana wikionje tuguka nginya gwaku tugoka nginya gwaku mucii kwa mutumia waku tugagukora kuu na sorry ni ukumiuga tondu gutire tungitikira atiri andu aitu o mundu arara ahunite aga undu wa gwika ageta nyumba cia mohoro akaruma Rigathi o mundu miona kuri miri agoka ageta nyumba cia mohoro akaiga Rigathi wa Gachagua hana akaiga Rigathi wa Gachagua rekire muthenya ungi twari andu ature muno tukiona mikora a maseneta na mbunge kuria Nairobi makimuruma makiuga ati atunyira ciana cia ndigwa mbia ati angagitunya ciana ciao angagika atia muthuri ucio ni igereirwo maundu ma kuigana muthuri ucio ni arumetwo kuigana tafadhali andu aitu hatiri kiugo ateretwo nginyanagia na hau mundu ucio ni mundu nena ngoro onake no ainame ngoro ai asa tutingitikira gutiguthi uguo mundu ucio nake ni ari andu ao ena mutumia na ciana ena andu ao nake mundu ucio ni aneo gitio una ko mutira mutambo ta mutongoria andu a thirikari ya Makarina mikora iri ngiri ona ko mutira mutambura ri mundu ucio ni ari andu ao na ni ari maica make ni aheo gitio kira kimwagiriire koguo Makarina ni ndita chairman wa Nugema ndakune mathaa 24 wita nyumba cia mohoro oguo rametire kuruma Rigathi wa Gachagua uherere andu akirima na uherere Rigathi wa Gachagua na waga gwika uguo nie na atongoria a Nugema tugagukora kwa mukague nyumba sisi hatukuogopi hatukutambui atujuko na serikali ya mko na pesa hiyo ni upuzi tutiga gwitiga itho tutiramaka na utiru tona mwene itho tuciara cia mau right so mathaa 24 ukoro witete nyumba cia mohoro ya na nie ngomaka muno ngiona thirikari ya William Ruto irokira ikambia kuintimidate atongoria irokira ikambia kunyita aheshimiwa ikamatuma kwa DCI mara kama twarako ni tondu ati wa gutuika ati ni mari insight ya Kenya makaguthikiria hotuba ciake ni na ko atire William Ruto angikorwo a Kenya ni manogetio ni tondu wa mahenirie ri na nikio andu a Nyandarua maragire guthikiriria hotuba yaku muthenya wa thiguku ri ona wanyita MCA uti hindi marethikiriria na tondu ni wakenyitire MCA wa Nyandarua ri
urakiuga ati no urakini saiti ati gugithikiria hotuba yaku na tondu Migori a Kenya ni maregire guthikiriria hotuba yaku ri acio no MC wa insaitite na tondu guku Juja aikaria Juja ni maregire Kiambu ni maregire guthikiriria hotuba yaku ri ni MC uriku wa mainsaitite guku Juja na tondu andu a Murang'a ni maregire nginya guthikiriria hotuba ya munini waku mundu witwo Kindiki ri no wakimerite matigathikiririe ni turonire nginya muthenya wa Embu kuria stadium andu a Embu ni maregire guthikiriria speech ya president acio tona makiririo guthikiriria na ona MC wake mabangite ni njire William Ruto Infotrack ni raugire ni roira mawoni na ni uronire watwika gicunje kia 1/100 no kio tu kia Kenya na maguthikiriria ara mera muhoko nawe gicunje kia 99/100 Infotrack raugire matina muhoko nawe manogete niwe tondu wa kumahenia na ndeto cia maheni na kumahuthira uru na kumaiya mbeca wite kamucemanio na mikoreo yaku yothe wi uria atiriri kana he handu ratwara bururi kana irimo ratoikia gutiri hindi a Kenya milioni 50 mangikorwo ati matiramenya uria maraiga hindi ria marakaya ni gucaya hindi ria marakaya ni mathina hindi ria maraiga ni umahinyiriirie mundu wa muico ndira kwario ni Kimani Ichung'wa ndegire Kimani Ichung'wa akiuga atiriri ati ithuĩ turaimira media-inĩ tukaria ndeto cia makwira Wanjiku ri ati tutire na mitwe miega ati tubatie tuthecwo njanjo iyo ibatie guthecwo ng'ombe itige guthuria ati Kimani Ichung'wa araigire tuthecwo njanjo ya ri ithuĩ niguo tutige guthuria ndeto cia maheni ndona gukuria ati Kimani Ichung'wa gatagati ka ithuĩ turaria ma na inyuĩ atongoria muratuhenia ri ni mabataritio ni guthecwo njanjo ya ng'ombe matige guthuria maheni inyuĩ ni murathuria maheni bunge muraigira Kimani Ichung'wa maundu maingi muraigira Rigathĩ wa Gachagua maundu maingi matena njira muramuingata muramuthamahetia muramuingata mukoretwo mugithuria kuria bunge maundu matangiteithia Wanjiku mukahitukia mawatho ma kumunina mukahitukia mawatho ma finance bill mweka maundu maria mangi mothe maramuguna no ma Wanjiku mutireka angikorwo kwi mundu bataire guthecwo cinjano kana njanjo iyo ya ng'ombe niguo itige guthuria ni ithecwo Kimani Ichung'wa na bunge cia tongoria tondu majority kuria parliament tondu nio makoretwo magithuria ndeto cia maheni o kumuingi-ini kuria guothe mathie na tutire andu akenu muno ni tondu atongoria a William Ruto matagutire Kimani Ichung'wa uria makoretwo magithuria a Kenya na kumatahikira uguo njanjo etanaheo ng'ombe tondu ini ni kezo na gutire murimi ugite ng'ombe yake ithecwo njanjo gutire murimi no mura complain ugite ati ng'ombe yake no nginya thecwo ni maundu tutaramenya kuria murarutire manyu ma kwethera mbia njanjo yo thecwo ya ri inyuĩ mutige gugithuria ndeto cia maheni na mucoke mumenya kungu mukumitwara no ng'ombe cia Kenya ri Kenya matire mara complain na matugite ng'ombe ciao ithecwo ya so no macio na tukiri na mutongoria witu haha muheshimiwa wa kuria arari wetagwo Kiari Kenneth ndikimune kanya nake akigweta kaundu thank you nyambiririe na kuga njitagwo Kiari Kenneth kana KK kuma kuria Kiambu arari ona ni ndenda kuongerera maundu meri nyambiririe na uhoro ucio wa mundu gwitwo Makarina ni uraturakaririe muno andu aguku Kirima umirite ukaruma mutongoria witu gwitwo Rigathĩ wa Gachagua mutongoria uria wateire giti giake akiririra Wanjiku atige kuhinyiririo agite giti giake tondu ni auga ndani ni njuru agite giti giake tondu ni auga finance bill ndiagiriire na ni irakirwo magoti maingi ma kuhinyiriria Wanjiku ucio ni urokire kuruma urauma o kwanyu Meru ni gutuikaga we ona nduri mumiru ni gutuikaga we umite Uganda tondu ona Meru gutiri andu airu uguo uhana ugatuika we woka Meru waria mira ukiria mira ukiguruka ati muguruki no ngiaria mitugo uraririe uru muno kuruma mutongoria witu uramwita ati ikunia ria waru buthu ni towe we niwe mubuthu kuringana na mitugo uraririe ndunaria wega koguo ithuĩ ta Mount Kenya Defence Forces ni tuumiritie twina chairman wa Niugema haha na tukauga ni tukwira andu aituma na tutigukira tondu mundu tawe Makarina mundu ukaumira ona kuu ahunite ugoka ati gukompea Kindiki na mundu ta Kibaki ona ni akirutite wira mieri 3 kuma heo wira niguo kumukompea na mundu ta Kibaki ati Kibaki ni akiraga Kibaki tigukira akiraga Kibaki ni wira arutaga na ari president Kindiki ni deputy president wako thuru wako heo giti kiene ni William Ruto tondu we ni puppet nege na muno ori erweke niguo agwika
ona mwana witu no muhaka tumwire giti kiu aikarire ti giti giake ni agirire me solution cia kurehe urumwe no to uria tukiugaga nduma no theri citingeikarania tondu mundu wa kwaria mari na mundu wa kwaria maheni ri mangitwarana atia no ta kuga ati nduma na theri cikaranie citingeikarania na nikio Rigathi wa Gachagua atuikire wa kuheranira na mundu wa maheni nie ti nie tu ndirauga ni wa maheni a Kenya 99% maraugire ni ahenanagia 1% no iratuikana no iria ya hau ya bunge acio a Kenya acio othe maraugire 99% irekirwo ni Infotrack. It's something that has been ni research yeketwo neka igoka neka rehwo guku media-ini neka uga wega ati 99% maraugire thirikari ya William Ruto ni ya maheni ginya munini wake uri urari wa munini wake wa tene Rigathi wa Gachagua araumira na arauga nima mundu ni ahenirie Wanjiku okire no horo wa bottom up na okana bottom up handu okere ohere methi amatware iguru okire na kiguru kinene kia magoti akimarangiriria thi akirangiriria mama boga thi akirangiriria mundu wa nduthi thi magithira umatura kuria icagi-ini nikio moreire njohi-ini rirarwagwo nayo ni Rigathi wa Gachagua tondu matirona mbeca kugo thirikari eno ni turona ni hinyiriirie Wanjiku muno na niko turaumira haha tugoka tukera Wanjiku uhoro wa ma kugo maundu macio makari no raugaga tiga kuria mira maingi mundu witu tigana na mira wona mira no itume otebao uke wajie kuhenia andu akirima wacha kuguza mlima nani wachana na mlima unyamaze kabisa na utokee otoguo mheshimiwa uga mathaa 24 ni motu akuhe umire kamera-ini icio uherere Rigathi wa Gachagua ona matinjane tu amuriri ari aoke ahoe muhera akirega riu nuona maundu maria maramukora riu nginya nyimbo ciake irathie kuhurwo andu makahura speaker na mahiga ona matinjane tu umire uherere andu akirima matingihinyiririo ni maundu we wagiririo mainire nyimbo makene kuoguo ngirikiriria ni ndirenda gucoka njaririe mundu gwitwo Kimani wa Icung'wa. Kimani wa Icung'wa we ni urakaritie andu akirima giki mahinda maingi muno uroka kwira andu maundu matagiriire na ni ngwenda kuga Gathoni wa Mucomba ni njamba na Gathoni wa Mucomba ni tukwendete noguo rugamaga ni tukuroraga wega muno na ugatukenia muno na we ukirite Kimani wa Icung'wa na kuraihu biu. Kimani wa Icung'wa no atumirirwo kuruma Uhuru tha ici ona riu andu aingi matiendaga gumuthikiriria tondu Kimani wa Icung'wa ni atumirirwo ni Ruto agiuka akiruma Uhuru tugikira. Kimani wa Icung'wa aroka aratumirwo aturehere anga finance bill itarari njega no ararwaga na Gen Z guku akiugaga ngati Gen Z ki maundu maingi ararwa na Gen Z tukiuga finance bill 2024 ndirari njega na ni wakiona ni agire nginya kuhitukio ni president. Kimani wa Icung'wa ucio no yo atumirwo majority leader ito-ini cia andu oka aigata gitungati na mbemwe gia guku kirima gigwitwo Rigathi wa Gachagua no watumirwo kumuingata. Kimani wa Icung'wa we riu tha ici uratumirwo guka kuhenia arimi aitu au tutigo kurekereria ndungiuka kuhenia arimi ati kwina njanjo yagirire guthecwo ng'ombe njanjo itaramenyeka ni yaki gutire ng'ombe ya mundu iregete kuria mahuti gutire ng'ombe ya mundu iregete kuruta iria irathecwo njanjo ya andu mutiguthie na mbere kuiya Kenya na maundu ma maheni muke gumathecera ng'ombe maundu ma maheni niguo muheo mbeca cia maheni otoguo mwoire thigari mugicitwara Haiti riu murenda guka kuhenania ati kwina njanjo ati agiria guthecwo ng'ombe ati anga citige guthuria ningi muona ni maundu macio andu ni marega mukanjia gukompea maundu macio na andu ta ithue aria maroka mbere ya andu kumera uhoro wa ma mukauga ati ni turathuria maundu ma maheni ili hali inyue ninyu murathuria maundu ma maheni inyue ninyu mwagirire guthecwo njanjo iyo kwasa abunge ari othe matuikire a gusaina finance bill na aria maingatire Rigathi wa Gachagua nio magirie kuhurwo njanjo iyo matige maheni matige guthuria maheni na matige gutumirwo uru na matige kwaga gutumira ite ciao iria mathurirwo wega matige kugurwo mbeca mahinywo njanjo icio matuike andu akwaria ma koguo macio no maundu maria ndina mo mothe ndimwendithirie thiguku njega ya Christmas na mwaka mweru mwega ina mbere kuhoya bururi ugie na thayu nyumba itu.
mwaka ukite Siria ukinyire mwaka ukite ni akoretwo akiuga maita maingi akaiga ni ekuheana mwerekera election uguo kiria ithu tungimwira tondu ni twina mwihoko ati thirikari ni guthondeka IBC by next year mweri wa iri mweri utatu mweri wena ni tukorwo twina committee ya IBC na kwena ithuno nyingi muno cigukorwo cigikwo thiini wa ward na constituency iria ciothe abunge hihi ringi magikuite ni no ndimwirete mutongoria wa bururi witu wa Gema mwerekero uria abatie muno kuoya ithuĩ ta andu akiri matu expect ya oe ni gucokaniria andu aitu othe na tugie na kiama gitu twita andu Agema niguo kiama kiu gitu egututeithia guthondeka gikorwo gikiheana ma candidate thiini wa constituency na ward ciothe bururi wa Kenya kuria gugwikwo ithurano kuma next year committee ya IBC yakwo tukorwo tukirugamia candidate niguo kiama kiu gituike competitive twambie kugia na abunge itu na ma MCA aitu tene ni tene niguo tugithie na mbere twita nyumba tukorwo twandu mena mubango so ni ndireciria ndarora na maitho makwa ucio niguo mwerekero uria ekuoya to ni akoretwo akiuga aroya mawoni maitu aigwo uria tungienda gwikirwo kana uria tungienda gwika kana kuria tungienda guthii twita ruriri and therefore the expect macio ni maundu maria ukorwo agika. Njitagwo Isaac Mugai na noni kijana msafi chairman wa New Gema na ndoka hande mundu murakaru muno tondu bururi witu ukoretwo gitongorio na maheni gutiri kaundu na kamwe ka mathirikari no igatwira ndenda kuria atiriri andu aitu he mundu ng'ombe yake iregete kuria thara he mundu ng'ombe yake iregete kuruta iria he mundu ng'ombe yake aratahika kana iraturwo ni nda njanjo ino tuoka twero ni Kimani wa Icung'wa andu tutangimetekia ati ng'ombe citu ithecwo oe ng'ombe yaku irathecwo geko atia ni reke inde mwira andu aitu ndaire ndimwiraga ma gutiri tutigwitikiria mikore no moke mathece ng'ombe cianyu njanjo mucoke muigue ati guthecwo ng'ombe guthecwo njanjo ri mahuthira bilioni 200 kana mahuthira bilioni 100 kau ni karima ga guikia mbia karethwo iyo ni njira ya kuria mbia cia Kenya erethwo arimi itu ndamuthaitha ni twitikire tugomere ithuothe mundu wina gacau gake mundu wina kagombe gake kana ni kamwe kana ni twiri tugomere tutigetikira ithecwo njanjo akoo ni mekugura njanjo yo marenda kugura ri ni magure methece yo enyewe iria ngi manyue na iria ngi matoroko megutwara no tutigetike tondu andu aya kau ni gaciraga kuria mbia cianyu maretha meguka mara maoro icagi-ini na tubuyu ng'ombe cianyu ithecethecwo tunyambu tutaramenya kana ciahota nginya guthecwo tutoi ni ndu ucoka wigue kuria treasury bilioni 200 nicio ciahuthika gutheca ng'ombe njanjo na gutire murimi ona umwe complain kaiga ng'ombe yake ndirathuria kana ng'ombe yake ndirathuria ngethecwo njanjo gutire murimi ugite ng'ombe yake ndiratahika kana ndirathebea ati thecwo njanjo gutire murimi tuiguite akiuga ati ng'ombe yake irarutaga iria 10 na iciraruta gacuku kamwe kana njagi imwe ati thecwo njanjo gutire murimi tuiguite akiuga ng'ombe yake ndirathebea kana imbite ndethecwo njanjo angikorwo gutire murimi complain ri narrative na issue na marehe ati ng'ombe cianyu ati no nginya ithecwo njanjo ri kwaja ha maroka na githuri tari muhaka ithecwo ri ai Akenya ni tuiguke maitho mani ni kaundu kari kugaka matureheraga githuri ha ati no nginya niki kiratuma mothe kiugo no nginya tondu marenda gwetha gacira ga kuria mbia mekwigwatiria ni ng'ombe cianyu maratheca njanjo mabura mabilioni ma mbeca kuria treasury utuike nicio ciahuthika ni ndimwire andu aitu tutigwitikira kuhenio niguo mbeca cia bururi irio tutigwitikira kuhuthirwo uru niguo mbeca cia bururi irio akorwo kwina njanjo iguthecanwo ri ni methece yo enyewe ona in fact una kuria bunge niguo kuihurite andu marathuria ta ng'ombe icio kana ta ng'ondu icio tondu wira ona guthuria ndeto cia maheni guthuria irumi marumire rigatho Gachagua mamuigire igenyo marathuria maundu maingi maramuingata giti-ini mugaru na watho akorwo kwa mabataire guthecwo njanjo ni acio bunge acio marathebea kuna magathuria kuria bunge maundu matateithia Wanjiku wa kawaida maundu matateithia mu Kenya ng'ombe citu citiri na thina ng'ombe yakwa ndirathebea na ng'ombe yakwa ndirathuria na ng'ombe yakwa ndiremetwo niku nyondo itiri na ruo cigikamwo iria ati ni abatara thecwo njanjo ati niguo nyondo irute iria ni matige kuria mbia cia muingi makigwatia ni njanjo maroka kurehe ni methece njanjo yo ario uguo niguo ingira Kenya na Wanjiku tafadhali ndugetikire kugwa mitego-ini ya andu aya gathuri kau ke makoretwo magitongoria na kuhana no nginya ni gakuria mbeca nyamu ino marehire haya ya Shianga na Shari mamirehe niguo mahote kuria mbia no ti Wanjiku agateithika na nikio muthe Wanjiku athi thibitari akaguthondekwo nyamu icio cirariha mbeca nyamu icio tiraruta mbia mbeca icio ciothe cirathi andu marenda tu register uko turihage nio marenda kuria mbia na gutiri hindi bũrũri ũngĩtongorio gĩthemba kĩu marenda gũtongoria bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe ũrĩkaga ũrĩa twauga na nĩtũo tũrĩrutaga mawoni akorwo arĩmi matiĩtĩtie njanjo na gũtirĩ mũrĩmi ũkomborĩnĩte
nimethece njanjo yo ng'ombe citu ciguthecwo kama mbaya amaritwa ni Kiari Kenneth kana KK umago Kiambu kundu gugwitwa Rari na ni ndirenda njaririe arimi aitu ndimere ati njanjo ino muraigua ya guka guthecwo ng'ombe cianyu ni uhoro wa guka kumuhenia na ndirenda njire anake tondu mbeu ino njithi niyo iguku online na ni njui niyo maratwirorera mainuka thiguku muthie mwire aciari anyu matigetikire guka kuhenio horo wa njanjo mbeca cianyu iria ciagirire kumurehera maendeleo kwanyu citumagirwo na njira iria itagirire ni turonire andu acio makiuga ni marehe programs cia gucenjia SHA gucenjia NHIF to SHIF program iratumira 104 billion ino ya njanjo ya ng'ombe ri ni ukuigwa mbeca iria makugweta iratumika koguo ni ukora na wici wa indo cia muingi koguo nikio ndiramwira mwainuka mwathi kuria kwanyu gicagi mwire aciari anyu uhoro wa ma matigetikire nyamu ino ya guthecwo ng'ombe ituike ya guthecwo ng'ombe cianyu njanjo icio ni njanjo cia maheni na ni njira ya kuiya muingi koguo Kimani wa Icung'wa ugiuka kuhenia andu ukiugaga andu ukihenagia andu ati kwario ati ng'ombe ni irathuria gutire ng'ombe ya mundu ugite ni irathuria gutire mundu ugite ng'ombe yake ndiraruta iria gutire mundu ugite ng'ombe yake ati ni gukua kana ndiri na mathina koguo kiria ni ingimwira maya maundu mothe mararehwo maundu maya ma siasa ma kuhenia Wanjiku ni ohigite na ithuĩ tũrĩ andũ arĩa mararia mamuno gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya tũrenda twĩre andũ a Mount Kenya na andũ a Kenya yothe ũndũ ũyũ woka kwanyu mũregane naguo biũ na ti thirikari ithuĩ tũhũraga ithuĩ nĩ ũhoro twĩraga Wanjiku ũhoro wa ma. Ũguo ndina maũndũ maingĩ ma kuongerera tiga kũmwendithĩria thigũkũ njega. Asante.